Ukolete Elizabeth Wanjiru gwake muciari na ngurario ndagika nini kuma uma kumatha urigiti thibitari-ini munene wa Kiruguya thutha wake gutharikirwo ni ngui cia githaka. Thiete gutio manjani ndakinya kabuini nigetha nginye kuria ku manjani ri ndona kagite kanini karandiruruka kanini fiu na ndiangeririe ndakera wasari ndona ni karandugira ndasoka ndasirie no ndigakone ndathiguka kunari ndona gakindugira ndatenderuka ndagwa nire gokire kandugira kandia kanumanga guku. Wanjiru arauga ati acemanirie na kagui kanini karia kamutharikeire mathaini ma kiroko riria guthiete gutua macani-ini mugunda-ini wake, akiuga ati ahonokirio ni andu a wendi mwega na aria mamutwarire thibitari. Thutha cio riu nirio nyumirire ngiuga kambu muno ndakinya guku riu nimba wakwa anjoya na ngari andengeria thibitari na ngikinya thibitari riu nguonaga o nduma no ndikithecirwo cindano ithatu ndacoka ndambiria kuona riu na riu ria mwico ndacoka ndatwarwo thieta nini na ndatumwo kuria gekunde mburangite muno. Atariirie ati ngui ici ni gucoka icokete itura-ini riri kuma mwaka muthiru kuria ciacungiriirie hathara ya gutharikirwo kwa aikari oro hamwe na kuruma kwa ng'ombe iria ciacokire gukua kumana na murimu wa kuguruka kwa ngui. Tugiti tu ni tukoretwo kuo mita mingi kundu guku tondu na bakianda gwitu ni kwaritwo andu eri na andu acieri magikua kuma bende tugicoka kuigwa tutekuo riu ngui cia tucokete na tugacoka na force. Riu aikari makiuria honge cia kurira nyamu cia githaka kuhitana na ngui ici kuona ati ni ciraiga mioyo ya aikari hatikaini. Tuyanda KWS o turia andu makia KWS moke maidani na tuo matutegeora matega kindu tangari magigwere itura. Mwaka muthinu twarire tukiria ng'ombe kona ng'ombe ciakuire na bakimande kona ungi nake mwana kiarumiro ni kurumitwo na athuri eri. Aciari nao makiuria thina uyu kuhitanwo naguo kuona ati ciana ciao igukorwo gwatine makiria magithie thukuru na riria marainuka hwaini kuona ati ngui ici irehitha macani ni undu uria uraremithia nginya atui ya majani kwaga kuroka. Nona riu tona ciana irathie cukuru riu andu teithio nona riu tugwati-ini riu mumenye ora mugutugitira tubana ta atumia tondu riu nona riu atumia ni marutaga wira uria muingi wa gutua manjani mugerie gutugitira tondu tugwati-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiandieri kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.